Akiaria thutha wa kugĩa na gĩikaro kĩa bamwe na kamĩtĩ ya kũthengecera mogwati gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Gilgil, mũmbunge Martha Wangari augĩte mbunge ya kĩbũrũri nĩ kũthũrima mbeca iria irarutwo kũbe akenya irio nĩguo kũbũrana na ungumania. Mbeca icio ciothe no nginya mathabu macio marehwo thĩinĩ wa mbunge. Koguo ithuĩ nithuĩ tugakorwo tukimenya harĩ mbeca ici ciumĩte nĩ cigana ihũthĩkĩte kũhe andũ irio. Na niĩ ngĩũrio mbeca iria nyingĩ ciraingĩra thĩinĩ wa mũhuko ũcio ciagĩrĩire kũhe andũ irio cia kũrĩa. Na ũhoro wa gũtũma mbeca nĩ njũĩ nĩ ũroneka wĩ mwega, no rĩu ũratũmĩra mũndũ mbeca no ena fuliza mbeca ikamba ikamerio na ndũkũmenya kana nginya nĩ akũgũrĩra ciana irio, ciana ikũhũtĩte no ikũhũta. Mũmbunge ũyũ endekithĩtie Akuru arĩa makuire mathario mabuku-inĩ ma thirikari nĩguo arĩa matarĩ mandĩkithio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩbĩtũku mandĩkithio nĩguo magunĩke na ũteithio wa thirikari. Arĩa matandĩkithĩtio maingĩrio ikinya rĩu nĩgetha maheo kĩrĩa kĩnini kĩroneka gwĩ thirikari. Na mũndũ aheo hau ndakaheo nĩ county. Nake ũrĩa waheo nĩ county ndakaheo nĩ national government. Nĩgetha twararamie gĩterenge gĩkĩ andũ aingĩ makorwo nĩo makũ benefit tondũ nĩ aingĩ ahũtu. Gĩtari ũngĩthiĩ ũgũkora andũ a thoko, andũ a mutu, andũ acio nĩ affected mũno. Na ikona twaikara thĩ ta committee twete kũma identify. MCA wa wodi ya Baruko ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũthengecera mogwati gĩcigo-inĩ kĩa Gilgil augĩte thirikari ya kaunti ya Akuru nĩ ĩrĩkĩtie kũthondeka kĩgĩna kĩrĩa gĩkũbũthĩka gĩa kũbe andũ irio kuma gĩkĩro-inĩ kĩa wadi. Andũ aitũ ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ mũndũ ũramenya ena ũhoti wa kwĩikaikaria mũndũ ũcio nĩ ateithĩrĩrie ũrĩa ũngĩ ũtangĩhota. Ũguo mbeca ici tũroiga nĩ cia andũ arĩa matehotete, andũ acio arwaru, andũ acio matangĩhota kwĩyonera nginya mask ta ĩno. Mbeca icio nĩ cia andũ acio. Rĩu kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩkũrutithania wĩra bamwe nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ bamĩrĩ ĩkũgunĩka makĩria maita merĩ nĩguo ũteithio ũyũ ũbote gũkinyĩra andũ maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.